Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni bengi ino yugite ni igacirithĩtie mitambo yao ya kiriu ya ukinyaniria niguo kuhuthia uheani wa motungata na riu muingi no uhote kumakinyira makihuthira nenda cia ukinyaniria mathaa mothe. Oho bengi ino ni ihungurite honge 212 gukinyaniria na riu 5 wacio ciri bururi-ini wa South Sudan. Bengi ino ikiuga mwaka uyu ni yongereire honge 15 miena itiganite guku bururi-ini, undu uria uthondekete mieke ya mawira makiria ma andu 488 makiandikwo thiini wa honge ici. Hari baita ino ciringi mirioni 402 ciumite ruhonge-ini rwa kuheana motungata ma insurance rwa bengi ino. Ruhonge rwa South Sudan naruo rukiandikithia baita ya ciringi mirioni 80. Ruhonge rwa Coop Trust Investment rwandikithitie baita ya ciringi mirioni 161 naruo ruhonge rwa Kingdom Bank rukiandikithia baita ya ciringi mirioni 224. Oho bengi ino no ihotanire ngerenwa itiganite igitamburwo ta bengi iria njagiriru muno ni 2024 Bankers Sustainable Finance Catalyst Award. Uhotani uyu uri wa gatano kuma riria kihitaitano giki kianjiririe miaka 7 mihituku, na oho bengi ino ikanyita itemi hari guthairira ucenjia wa riera kuria mari na mitambo itiganite ya guteithiriria mihang'o ino. Bengi ino no iteithiririe arutwo na njira ya kumarihira bithi kuma thukuru cia secondary nginyagia university, kuria arutwo makiria ya 11,700 magunikite na mubango uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia.